nĩ wega kwĩra mũirĩtu wa wĩra order ya matukũ maku nĩ tũgathiĩ gĩcagi na okay kuria angĩ athiĩ gĩcagi endaga mũirĩtu nyũmba ĩtinde ĩgĩthambio ĩthambagio ki mũirĩtu wa wĩra kwanja nĩ agĩrĩirwo ũrarora ciana nĩ agĩrĩirwo gũkorwo nyĩmbo nyingĩ mũno niĩ ona waigua ngĩkwĩra maũndũ macio mothe my work is children only no rugaga rĩu kwĩna wa gũkĩruga throughout the day niĩ nĩ irio irugwo niĩ menye nĩ thaa cia mwana kũrĩa ndĩmũthondekere fruits menye fruits iria ciana cigũkĩrĩa kamathondekera rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩa na ciana no ndĩramaruta etiquette ya gũikara metha-inĩ tũtirakĩenda gũkĩrĩra ciana cirateng'ererio na mbakũri estate ng'ima akĩnyua cũrũ ta rĩu ngũthekie ciana iria nderaga ndainainagia gĩkoma ũmekaga atĩa nĩ kũmwĩra it's sleeping time wamwĩra nĩ sleeping time ongorwo nĩ ibuku mũthomagĩra ongorwo nĩ rwĩmbo mũinagĩra rĩu koguo ndũngĩkĩrora ningĩ ciana na ndũkĩũĩ twinkle twinkle inagwo atĩa no nginya ũmenye twinkle twinkle na ũmenye nyĩmbo cia gũkoma nĩ irĩkũ no rĩu ngwĩrire kũrĩa airĩtu mandĩkagwo ũgakĩmwĩra rĩu inĩra mwana akĩanjĩrĩria hĩndĩ ĩno riũa na mweri na nĩ mwana ũrainĩra atũigue mwandĩkani arũgamĩte mbere ya mũirĩtu boxer ũmenye boxer cia mũthuri wakwa cihũragwo bathi na igakũnjwo nĩkĩ ũrahe ũhoro wake rĩu niĩ ũrĩrĩ ũyũ waku it is number 1 a recreation place ndikuga atĩa na Gĩkũyũ nĩ ta harĩa ũmbi nĩ ta mũrombĩra nĩ ta harĩa mũrombĩra tondũ nĩma gĩtanda nĩho andũ macemanagia na rĩngĩ nĩho mũgakĩgĩa ciana nĩho mũthiaga kũmbĩra ciana cianyu nĩkĩ gĩatũma wetĩkĩre Monday gĩkahutio nĩ ũyũ agathiĩ Tuesday gĩkahutio nĩ ũyũ agathiĩ please ndũrekage gĩtanda gĩaku gĩgatuĩka so personal we wĩra waku thaa ici rĩ ũkoragwo ũgĩka atĩa wĩra wakwa kũrĩa wandĩkĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ what does your job entail my day okay niĩ nyingĩraga wĩra njagĩrĩirwo nĩ kũingĩra 9 ngauma 5 okay no nĩ nyingĩraga 8:30 nĩgetha ngorwo nĩ nyingĩrire nyĩmba ĩyo na ndaheo the order of the day you're given the order of the day every day not every day nĩ gũkorwo na changes no niĩ nĩ ngorwo na order ya maybe 3 months okay okay na hau nĩ very important nĩ wega kwĩra mũirĩtu wa wĩra order ya matukũ maku nĩ tũgathiĩ gĩcagi na okay kuria angĩ athiĩ gĩcagi endaga mũirĩtu nyũmba ĩtinde ĩgĩthambio ĩthambagio ki mwĩre mweri 14 nĩ tũgathiĩ gĩcagi akorwo akĩmenya nĩgetha nake agetayarica rĩngĩ na mwana gĩcagi nake agathiĩ so my order of the day nĩ thiĩ rũcinĩ ongorwo nĩ ndĩratwara mwana nĩ gwa cukuru I prepare the bag for the baby to go to school tondũ surprisingly niĩ ndĩ ndathambia ciana iria nyandĩkagĩrwo tondũ nĩ mahĩtia ningĩ andĩkani mekaga nĩ mahĩtia mũno mwana waku ũmũthĩ arathambio nĩ Otieno rũciũ agathambio nĩ Jane mũthenya ũcio agathambio nĩ Mary you know those hands mwana waku private parts cia mwana waku gũtura ihutagio nĩ andũ tofauti na nĩ tugire kũrĩ wa Monday Friday eno ũngĩ so every time kũrĩ mũndũ rĩngĩ mwana waku nĩ wa kahĩĩ ũngĩ ũrĩa aramũthambia arahihinyania kũrĩa gũkananie ũkahihinyanĩrio nĩ ũyũ Monday Friday akoka akahihinyanio nĩ ũyũ ũngĩ nĩ mwana kairĩtu agĩthambio arahutanio private parts ciake rĩu o ũrĩa andũ maroka gwaku noguo mwana waku ahutangĩtio koguo niĩ employer wakwa ona arĩ busy atĩa nĩ amĩkaga sure either nĩ ũkĩre tene kana akome acereirwo no mwana wake nĩwe wĩthambagĩria koguo thiaga ngakora mathambĩtie ciana
ga prepare the bag, snacks, whatever. Ogoro ni mwana waku mutwara play group, ga prepare bag yake, ngoya ngari, ga drop mwana cukuru, wa drop cukuru. Ogoro ni muthenya wa play group. Yes. Tondu thia play group three times per week. So twice ni rio ngoragwo ndi muci. Tari handu ndirathi no ku drop mwana cukuru. Ndatwara mwana cukuru, ngatwara uyu ngi play group. Play group ni tuikaraga kinya kindu thaa thita. Ngagerera cukuru tondu mwana uyu umagirira thaa mugwanja-ini. Ngoya mwana riu ndiri neri ngamainukia magathi makaria lunch magacoka magakoma. Kuma ringi thaa inyanya kana thaa mugwanja na nuthu tu thaa inyanya. Magakoma nginya thaa kenda kana thaa kenda na nuthu magokira. Tukagĩa na maria snack ya hwaini na ringi gũkũ nĩ makũ paint kana nĩ megwĩka atĩa. Na rĩrĩa twĩ mũciĩ ũyũ twĩ nake nyũmba ndĩ ngũmũthondekera program he mathaa ma gũkoma, a nap, a snack, lunch, activities iria tũgwĩka. No tũkorwo na activity ya gũthoma mabuku. Ciana iria nderaga tarĩu ũngĩũka no ũkore ta mabuku igana rĩmwe. Ogo no agũthomera ibuku. I read a book for them. Wow. Ogo nĩ story, ndimahe story. Kũrĩ ihinda gũkala activities ta icio. Kũrĩ ihinda rĩa niĩ ndĩmũinĩre. Mũirĩtu wa wĩra kwanja nĩagĩrĩirwo ũrarora ciana nĩagĩrĩirwo gũkorwo nyĩmbo nyingĩ mũno. So if it is singing, I sing for them. Na rĩu gwagĩkinya 5 gakĩona ihinda rĩa gũkĩinũka. Tiwe ũrugaga irio cia hwainĩ? Niĩ ona waigua ngĩkwĩra maũndũ macio mothe. My work is children only. No ũrugaga? Rĩu kwĩna wa gũkĩruga. Throughout the day? Niĩ nĩ irio irugwo. Niĩ menye nĩ thaa cia mwana kũrĩa. Ndĩmũthondekere fruits. Menye fruits iria ciana cigũkĩrĩa ngamathondekera. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩa na ciana no ndĩramaruta etiquette ya gũikara metha-inĩ. Tũtirakĩenda gũkĩrĩra ciana cirateng'ererio na mbakũri estate ng'ima akĩnyua cũrũ. Tũrenda mwana ũraheo etiquette njega akamenya eating time is sitting down. No nginya rĩu ciana icio nĩguo ndĩcirutaga. Tũgaikara thĩ. Hau noho ũramenya kahiũ kanyitagwo ũũ. Hau noho ũramenya hau no tũrathoma. The glass is round, the plate is round, which color is the plate. Rĩu ithuĩ maũndũ mothe makoragwo marĩ gũthoma. Reading. So Lucy ta njĩra atĩrĩrĩ, what do you love most about your job? Ta rĩu watwĩra everything you do ĩkoragwo arĩ gũthoma. Ndani akorwo nĩ ya orange, that is what you tell the children. Na akorwo nĩ ngirathi teo, you've learned that it is round. So what do you love most about ihinda rĩrĩ othe ũkoretwo wandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba rĩ? Nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga wĩigue wĩna fulfillment? Ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno rĩrĩa ndararora ciana nĩ kuona nĩ ndanacha. I've nurtured something. Mwana nĩ aciarwo oka moko-inĩ makwa na nĩ ndamũnacha. Nĩ akũra, nĩ amenya kwaria, nĩ amenya gũthiĩ, nĩ amenya gwĩka maũndũ macio mothe ũraigua ngiuga. That is the greatest fulfillment nyonaga njĩkĩte. Rĩrĩa ndĩrona mwana nĩ ku progress ara progress. Na ngona nĩ ndehereria mũciari mathĩna maingĩ marĩa angĩkorwo namo. Nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ hau nĩ ndonia mwana kũnap. Gwĩ ciana ikomaga thaa 8 cia ũtukũ. Nĩguo? No mwana nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ thaa cia gũkoma. Okorwo nĩ thaa cia gũkoma ũtukũ. Ta rĩu ngũthekie ciana iria nderaga ndainainagia gĩkoma. Ũmekaga atĩa? Nĩ kũmwĩra it's sleeping time. Wamwĩra nĩ sleeping time, okorwo nĩ ibuku mũthomagĩra, okorwo nĩ rwĩmbo mũinagĩra. Rĩu koguo ndũngĩkĩrora ningĩ ciana na ndũkĩũĩ twinkle twinkle ĩinagwo atĩa. No nginya ũmenye twinkle twinkle na ũmenye nyĩmbo cia gũkoma nĩ irĩkũ. No rĩu ngwĩrire kũrĩa airĩtu mandĩkagwo ũgakĩmwĩra rĩu inĩra mwana. Akĩanjĩrĩria hĩndĩ ĩno riũa na mweri na nĩ mwana ũrainĩra. Nĩkĩo ndirikanaga. Rĩu kũrĩ nyĩmbo iria cinagĩrwo ciana. Kwĩ nyĩmbo cinagĩrwo ciana ikĩrĩa. Kwĩ nyĩmbo cinagĩrwo ciana igĩkoma. Kwĩ nyĩmbo cinagĩrwo ciana cia kũmera mĩtugo. This is the way we eat our food.
eat our food, eat our food. This is the way we eat our food. This is the way we brush our teeth, brush our teeth. Hindi yo ni magego murakinya na ni uraindira mwana rwimbo kuri nyimbo iria cinagirwo ciana cina discomfort. Takariko. My dear, ukakigweta ritwa ria mwana. Why are you now sad? Can you tell me now why you are not laughing? Do you want to see your face when I take your photo now? Hey! Lucy! Wow, that's wonderful. Mwana na discomfort. Ainagirwo atia. Tondu mundu uri urarora mwana. Agirwo ni gukorwo ciana cia mess. The mess ukame make fun. Yes. No ti mwana ita irio. Ukanegena. Riu mwana no aita irio. Ako irritate. No riu ugikurora ciana ta Lucy. Irio icio ciaitu ituikaga a game. Okay. Irio icio ciaitu. How do you control that? Ituikaga a game. Dimenyaga ni ndihotaga kurakara, especially when I'm with children. Yeah. Na it comes naturally. Mwana thuguma kuri ciana ni akinyite roho daipa na ni arethugumira riu tikumwira we ni mukubwa aufai kujikonjorea aca cacaria rwimbo ruria kuina nduta ungimuina akariko ogothe nyimbo ni nyingi tungeria gucina karo tutinginina. No, that is how powerful a nanny is supposed to be. Wow. Ciana iria ndirarera cikomaga 6 p.m. 6 p.m. Irete irio cia hwaini ori 6 p.m. cigokira 6 p.m. What do you mean? That means mundu ucio wandikanite ndarabatara mundu arare gwake agika atia no mwana aigiagirwo riria agakoma no uri agakoma na nyo mugakoma mukarira. Kogo omatrainete in a way that they know dona ngithomera karugano nioi jerekeirio toro nioi aigirirwo riri ndigamwira sleep, it's in the night, kana go ni nap, it's a nap, it's just 30 minutes. Kana rigi hau akomaga ni ucorete kamundu wina tufica ina tufica ucorete ga gukoma koguo ogo ni turaria uthio kamwira it's sleeping time. Akona mwana ucio akona mwana munini akona mwana ucio akomete koguo amuigira haria na relate na the picture because children relate very much with the pictures. Ona wina mwana munini nyumba yaku ni ifati ni gukorwo with a lot of pictures. Okay. Yeah, pictures speaks a lot to children. Ringi ogoro ni haria muriagira hena bica ya kana gakiria kaigirwo metha kabica. They are there in the internet to research ni guciona. So hau riu ukera mwana is eating time agaikara thi tutikwenda gutengerania andu bothe makamenya mwana ni hindi araria mwana ni hindi araria turenda mwana ikare thi aturiete mwana ucio na wathi nake mukawa no ari kuhea peace. Ruona ciana cie mukawa ati utwarie ciana outing no ndangikinderia ona we mwendo akinderia no ukakora ungi ciana ciake cikarire thi ciarega ni ura marere na no maiganaine kimiaka ni ura mareretwo. So a nanny is that powerful. Behavior ya nanny ni reflectaga hari ciana muno na ni tukona thina muingi muno ni tukugite don't fire somebody uria weciria tondu nanny mwana ariraga akaigua kiriro kia mwana ucio akiri-ini ciake. Okay. To ni connected muno na mwana uyu. One gwake rimwe ni njigua ciana ikirira mitwe yakwa. Okay. Na riu nake mwana ni connectaga ona gwi ciana irwaraga ni gutigithanio na nannies tondu mwana ni ikara mieri 3 na mundu mwana ni taru ndirakwira mwana ni akoragwo akimenya ndamunyita uu ni gukoma. Nona koguo ndamwiraga it is sleeping time ndamuigirira ha tugithi gukoma agikinya haria hakiri ciake ni iraringi uguo ni wafuta ni warehe ungi the disconnect. Nona no iku affect mwana niguo na koronde na teme ya kumathaitha uria ruce arekaga asa ciana ciendaga kumenyerio koguo mwana ni amenyaga arafu riu ni mwiri wa mwana uhakagina system such that mathaa uria marathi tariu ciana iria ndoraga 5 iri gukinya they ask for the parents na matio thaa matio kurora thaa no ni kuigwa makiuga I want mommy now. Tondu mathaa ni makinya and they know how the program goes on consistent. Ningi ni turauga tuika mundu consistent
tiga utuika atiriri mutire mathaa ma gukira gwaku okay mutire mukira thaa cigana koguo ri mukomaga mugokira thaa 4 riu ni hau mukira niho mukwanja kuria breakfast na thaa ici 4 ri mwana abati ni snack menyeria mwana ona waku gukira tene akajaniria na the day every day mungikaga uguo riu ona ndurikoragwo ukibatara andu a kurara gwaku thaa 8 cio tuko mwana ukiro mwitage okay nainie mwana asa ithu turarera ciana gwitu ona gutire cuka ati wa gukua mwana tutikwenda ciana ire ikio migongo itinda ikaineinio thaa 8 cio tuku turenda mwana ura heo the program you are so consistent na nikio tarendwo rute wira ungi utarendwo ruto maira maingi muno niguo especially ndera rutani andikani mundu ina mwana munini tiga kubaki mundu na mawira maingi ati nowe nguo nowe nguo niwe kura pathi niwe nako ni wega no arute mangi ino no guo turauga hinya no ungikorwo ni urenda kuruta mwana waku undu be consistent eke mundu ya korwo hau akarutwo andu makomaga uu ni ithaa ria kwika uu riu mwana ucio system iyo ikoragwo ingirite hakiri-ini ciake ona mwiritu atari kuo wona we uri twaraga mwana kamwira sleep that's very kamuthomera ibuku taru mwana umwe wa ndirarora ungimutwara uri na nduthome ibuku wa kwira auntie you didn't read a book wow tondu nio atwaragwo riri agathomera ibuku ona na no nginya uge the end koguo angiko ibuku ni inene uthoma ha mbere ukamwira the end no nginya kiugo the end aigua the end akahinga maitho. Wow, that's amazing. So peaceful and easy. Hey, it becomes less stressful for you. Andu angi matirenda muiritu amweherere hau tondu uria mwana ni stressful ni stressing kuria ndariaga na thayu ndakomaga na thayu yani mwana ucio akoragwo ari murigo munene muno no mwana murute aigagirwo irio hau akaria nona kana ugo niku kiheo rakiheo akaheo peacefully reke nyumba itu ikakoragwo na thayu niguo na ruce niki gitumaga riu muiritu ni athie off umuthi Sunday mwana ndariri atwatigwo nake na ni nyina the whole day no na ruce ni akuhingura kanua ni system iyo ndirakwira so ndikurira ruce kuja tukule wow mugaikara thi riu eri gidu yugu rikikire uramuhe at the wrong time rucini ringi anyue gacuru for instance thaa 4 arie matunda riu we tondu ruci ndari kuo ni mukomakomire mwakomakoma ihinda ria ucuru riathira okay riu murokira hindi ya matunda na murokira hindi ya matunda urenda anyue ucuru nake system yake iramwira ni matunda time mukahingica kuu I like to eat apples and bananas. Bananas. Apples and bananas. Hey, where do you go? I like to eat apples and bananas. We no kuja ukule. Kuja hapa ni matunda. No, we are not kuigwa tiri. I like to eat apples and bananas. Apples and bananas. Na nie ndakarite ndina thimo mwana omwe. Wewe na thimo haha. Kimwiraga kuja. Urari watiriri. No uyo yatiriri. I start with uji. Aya. Now it is bananas. Na dinainerwo. Wa mbere dinainerwo. Ndio ule kiruga kwatiriri. Kwani uigwa angefa kiasi. Kwani unamfanyaga nini anakula? Kwani unamfanyaga nini analala? Unampeaga Panado. Itagwa Piriton. Ni system arutite mwana. Koguo giaga na mundu uragia na ka system ka wa gutwaritithia mwana. Nigetha ona rero ona kono akweherere you can stand on your own. Yeah, sure. Tondu mwana o nioi I like to eat apples and bananas. This is the way we brush our teeth. Wagwa this is the way we brush our teeth. Rege ni hwaine akithi gukoma akamenya riu twathie ku brush magego na agategera na nera menyora meka. Niwe urehuthiria maundu tondu at the end of the day mwana ni waku. That is true. Lucy wanda rituhiro ni undu in this period urutete wira uyu that period ya miaka 10 kana 20 kana whatever time kuri undu wana kurituhira wira-ini wa nyumba ukaigua nie ndikwenda wira uyu anymore. Ni undu toriku ni gukorwo mundu ararutira wira
arona nie ndiri undu njui wigie mwana we niwe uwi no maundu maria aranjira twike mwana they are contrary to how children are supposed to be raised. Ukoro ukigwa ruo ruingi riria ndirona mwana waku akiruga rugira metha-ini nie njui mwana ndabatinde gwika uguo no we uranjira tigana nake ni wakwa ni njigua uru tondu ni ndiga turarera ki niki njukite undihe na tura nyitithania moko gwika undu muru undu ucio ni unduraga riria ndirona mundu akiuga this is my baby leave him alone leave her alone ni nduragwo muno ngari ni ngona ndikwenda undihe tuthondeke kindu kitagiriire niguo kihwehwe na ni ndirikanaga ukinjira atiriri hindi ingi last time twi nawe ati mwana agikani undu a no should come from the mother athie kuri ithe a no as well athie kuri muiritu kana caregiver a no should be also a no gutiri umwagiro kuga yes akotugire gutiri kuhamba metha iguru ri nie ta nyina ndegiro ku areke ya habe no umuthi then we uge no na ke ucio ngeuge no no hari na ka yes kamwe twagirwo ko ithuothe twi level mwe nigetha a family is like a team ya mufira okay team ya mufira ri kwi striker kuria ngau ndiki uhoro wa mipira muno kuria wikagiria uyu na agikiriro no kihura mufira ri ndwagirwo gukorwo githaka na mufira wiki ona ndungigutha na kuguru guku uguthira guku kungi o ena iguru na mutwe urio wiki it is passing to the other. Discipline is supposed to be teamwork for the purpose of the goal. We play part yaku as a father. Nawe mutumia play part yaku as a mother. Nawe nani play part yaku as a nanny. And still the child has a part to play. Nigetha riu team ino goal ya igira the successful goal ire kuigira ya gutuika ati ni twina kindu giki kiega. It is it it is true. Wow, that is nice, Lucy. Tondu na mwana ni aplayaga play a part ciana iririraga muno riu nyingi ni ciaga andu akumarora kwi mwana mureri mwana acio turauga ugaga my baby leave my baby wacha naye apande bora umwangalie you know turareka mwana eki uria gutagirire niki why are you doing teamwork ya gwika undu uria mwana atagirwo ni gwika riu mwana muru nake ni atumaga iritu mathi muno tondu ta riu Lucy ni ndingukuhenia karo ati ni ngurera mwana ati tondu ni nyina urauga ati wachana naye apande juu ya meza kupanda juu ya meza ni vibaya ndukuhota mitugo yo kuri andu aria riu maiguaga nie ndiguka guteithiriria gwika uria gutagirire niguo na mukauma no ona ari mwega atia wow, okay. Lucy, hari undu ungi tukwarireirie in the nature of your job is it right kuheo wira wa guthambia bedroom ya andu acio mari kihiko-ini acio makwandikite? Amazing. Uhoro wa bedroom ni uraris issue muno na ni undu wariririo nginya in the Bible. Let the matrimonial bed be holy. Wa mbere mwandikani ikaraga uwi ati ni kuri nginya nyamu cihithaga matumbi macio nigetha hakauma gacui irekagia matumbi ikihithaga kana nyoni yethaga gitara kirie twaraga itumbi ni ayo uririo waku it is number 1 a recreation place ndikuga gwote na Gikuyu nita haria mura obi ni ta murobira ni haria murobira tondu nima gitanda niho andu macemanagia na ringi niho mukakigia ciana niho muthiaga kumbira ciana cianyu gitanda giki ri niho mwendanagira na muthuri ucio waku gitanda giki ri kuri andu angi bedroom yake kana hau gitanda-ini giake aturagia matanda-ini giake niho hoyaga Ngai aguteithie na nyumba yaku bedroom yaku ri
no ho wauma wĩra ũnogete ũkaga ũkahurũka ũkagĩa na peace of mind. Gĩtanda gĩkĩ gĩaku rĩ no ho mũikaraga thĩ hihi na mwendwa waku mũkaria dreams and visions of your future. Yes. So this is a very very holy place. Nĩkĩ gĩatũma wetĩkĩre Monday gĩkahutio nĩ ũyũ agathiĩ, Tuesday gĩkahutio nĩ ũyũ agathiĩ. Please ndũrekage gĩtanda gĩaku gĩgatuĩka so personal. Wĩcenjerie beddings ciaku. Kwara gĩtanda gũtitĩkaga hours. Ona korwo nĩ gũgĩũkĩra ndũgĩũkĩra gatene nĩgetha ũgĩe na ihinda rĩa gũkĩara gĩtanda angĩkorwo ũceragĩrwo nĩ wĩra ũrateng'era wĩra-inĩ. Rĩu rĩ ũrakora atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrakwarĩra gĩtanda gĩkĩ gĩaku rĩ ona ndarĩ agĩa mwana. Yes. Na we ũragĩa mwana mwaka ũyũ ũkagĩa mwaka ũyũ ũngĩ ũkagĩa rĩu rĩrĩa araita maithori akĩara gĩtanda kĩu gĩaku akĩũragia Ngai rĩu mawameneire kĩ na rĩu we ũragĩa ciana ici nyingĩ cirũmanĩrĩire ona nĩ araigua kiuga mimi sitaki mtoto mwingine, mimi sitaki mtoto mwingine. Na we ndarĩ no aroka haha mũraciarĩra ciana ici hamutaki mtoto mwingine rĩ nĩho ũramwĩra rĩu oke ahatende mũgĩe na ũngĩ ũcio mũtarenda no we ndarĩ. Agũgĩita maithori hau na maithori mane makinyagĩra Ngai. Ciana ici hamutaki wengine rĩ ciaya gũbuatwo nĩ maithori maya moĩ. Maũndũ mangĩ mangĩcicũngĩre na hau mbere rĩ mokire maithori marĩkũ macio. Wĩthondekagĩra gatanda gaku ũhorerete no ũtarĩ na ihenya tondũ nĩ karumu kamwe ndakwĩra nginya dreams ciaku na visions ciaku rĩngĩ mwaragĩria ha rĩrĩa mũhurũkĩte hau na mũthuri waku kana ona rĩngĩ rĩ ona nyũmba yanyu ũraigana rĩ no mũthiaga bedrooms kwarĩria yanyu kwarĩria maũndũ manyu hĩndĩ ĩrĩa mwĩna ihinda. Handũ haha nĩ very holy. Yes. Reke tũtige kũnengera airĩtu aitũ na airĩtu aitũ nĩ mararakara mũno rĩrĩa maranengerwo. Ũgakora ũngĩ gĩtanda kĩu rĩ ena periods. You can imagine ena periods cihũrĩte macuka-inĩ no tondũ ndũrakĩenda nĩ wandĩkanĩte rĩ na ndũrenda gwĩthũkia ndwara rĩ na rĩu gĩtanda gĩkĩ nĩ kĩnene ũngĩkaruta cuka mwena ũrĩa ũrute mwena ũyũ ũrute mwena ũyũ ũngĩ you have no time for that. Period ũrĩrĩ waku na nĩma mũirĩtu aroka agakoraga atĩ nĩ amenyaga nĩ ihinda rĩake. Angĩ hĩndĩ we na period bedroom yake anyũrũrũkia kuma mũbuto kila kĩndũ na padi ciothe iranyũrũrũkio igaikio harĩa kona ina bedroom. Mũirĩtu wa wĩra oka rĩu nĩ kwanjia clearing and forwarding. Akakiria ĩno nĩ padi akamĩ forward dustbin ndingĩkiria airĩtu aitũ nĩ maraga gwĩka clearing and forwarding. Na kũrĩ ũkũhinyĩrĩre karucĩ can you just imagine kũrĩ ũtarenda gũcoka thĩna-inĩ aumire hihi no hĩndĩ matigana na mũthuri ciana irĩ kũndũ ndaramenya nĩ atĩa na wĩra ona ũguo ehokete akona tureke clear gĩko gĩkĩ no getha ndigacoke kũrĩa aumĩte acoguo nĩ ũru. Ũgakora atĩ ũngĩ ndakwĩra macinyũrũraga ahingũra mũcibi rĩu ũkaruta mũcibi ũgagĩthiĩ ũgakĩmũcurĩria harĩa acuragia. Thengiũ mũno mwandĩkani. Agacoka akoya mũbuto agĩtwara na ndigagwo atĩrĩrĩ ikabo ici nene mũgũraga cia gwĩkĩra takataka supermarket nĩ ciakĩmũgũraga hena ikabo kĩnene mũno harĩa gagwĩkĩrwo nguo no we hakũrutaga ũkaiga thĩ nĩgetha ũngĩoke amĩikie gĩkabu agagĩikia agacoka karĩa kangĩ rĩ na nĩ tũngĩ angĩona tũtirĩ tuona rĩ karoraga. Yani imagine somebody and I'm not ashamed to say this. Mũndũ anyitĩte panty yaku ũguo amĩrorage ũguo. What do you mean? Nĩ ũru mũno. It is so bad. Na panty ĩno ĩna thakame, panty ĩno ĩna gĩko kĩaku na mũthuri waku, panty ĩno ĩgĩtheke atũigue mwandĩkani arũgamĩte mbere ya mũirĩtu. Boxer, ũmenye boxer cia mũthuri wakwa
cihoragwo bathi na igakunjwo. Niki urahe horo wake riu ni boxer ciake ihoragwo na ikahorwo bathi ugakunja wega boxer nacio thuruarĩ ciakwa ciĩkagwo atĩa? Ciamarĩithio ciamarĩithio kabango ciarendio kaiga hamwe. Nĩkĩ ũratarĩria? Ndwĩigĩre. Nĩndĩronire mahĩtia ũreka manene mũno kũndukanĩria panti cia rendi cia mahũa na cia mahũa ndotedi ũkaiga haha nacio boxer cia ngirini. Nĩkĩ gĩkĩ ũratarĩria mwathani? Ngai give us space also. I know. Yeah, give us space. It is not good. Rĩu bedroom mahĩtia maingĩ nĩ maruma hau. Mũndũ ũyũ ena period ndakwĩra arutire agĩthamba angĩ macigagĩrĩra sink-inĩ. No imagine nĩ aruta pad ũcio rĩu ageretie nĩ aruta pad akameigĩrĩra sink-inĩ ĩrĩa methambagĩra magego. Mũirĩtu ũke ona rĩu ona arĩa mathondekire nyamũ ici rĩ nĩ magĩthondekete karatathi ga gũkũnja ũgaikia. Ũyũ ona ndakonaga na gũkũnja ũguo ĩtambũrũkĩte manjia kũira ngoro ona ndũngĩrĩa manjia kũirĩra ngoro hau. Ũkwa gũtiganio nĩkĩ? Nĩ ũgũthiĩ ona ndwĩkinye mĩtugo ĩngĩ mũtige gwĩkagĩrwo. Ndakwĩrwo no ngoro nĩ ũgwĩkĩrwo maũndũ marĩa mangĩ mothe bedroom. Make sure your bed thambĩrio kĩoro thambĩrio hau hangĩ nĩ athambie rungu but the bed itself make it for yourself. Yes. However busy you are ũkĩra tene tiga kuga thia wĩra tene ndũkĩra tene wĩhe ndagĩka 20 3 mbere jipange Luce kweli utapangwa. Utapangwa. Ukiuga ndubangagwo. Tũgũkũmenya. The Friday, huh? Good morning school. This is the new nanny. Nĩgĩtanda. Nĩkĩo kĩratũmire. O atigwo. Friday ningĩ ũngĩ. Atĩ gwaku kwahanire school of orientation. Woka wamuonia tũbanga iratũ haha twĩkaga atĩ Monday. Friday intake ĩgĩgoka. Friday kwĩna intake. Friday ningĩ wĩna intake. Na Luce ngũria atĩrĩrĩ. Ndaiguire andũ makiuga atĩrĩrĩ. Nĩ ngĩthikangagĩra tondũ nĩ nyendete gwĩka story mũno ikonainĩ na house helps. Ndaiguire mũndũ auga atĩ kũrĩa andũ matiritaga ũru nĩ takuo maikaraga mũno na kũrĩa atĩ andũ mekaga wega rĩ nĩ takuo maka magĩthiaga. Hena uma ndũmenya nĩkĩ gũthiaga tondũ nĩ ũkoraga mũndũ mũru na mũndũ aikarĩte kũu mĩaka. Nĩma nĩ gũthiaga ũguo. Tondũ onake arĩ ona favors iria Ngai arakĩmũhe. Yeah, sure. Nake ũngĩ mwega atũraga acenjagia. No ũyũ arerwo nĩ mwega rĩ nĩwe kũrĩ mũndũ ũkoragwo atĩrĩrĩ you are good ũrĩa tuire na outside. Please, I'm sorry. Okay, we kĩndũ ndũngĩhota ugĩte excuse me. Nyũmba. No rĩu acio nĩwe mũiga atĩ mana nĩwe mwega nĩ na kũhunja. Ta rĩu kũrĩ mũndũ ũkaga akarehe andũ arĩa marutaga nao wĩra kwao akamwĩra I want to take you through the entire house. Ona nĩ ũramenya nyũmba yaku nĩ nene nĩ entire. I'm taking you through the entire. Arĩa marutaga wĩra kai makakĩmakaĩ kai karoma gũkũ ndikuo aikara. I want to take you through the entire house. This is the bedroom for the children. Ũgakĩheana rũgano rũu ruothe. Harĩa harakaragia airĩtu a wĩra nĩ ha macini ya kũhũra nguo. Tondũ kũrĩ mũndũ wĩ macini ya kũhũra nguo karo no ĩ hau ũkĩona ya entire house. Yes. No ndĩhutagio. Aya. Ĩrĩ hau ĩrĩ ta kĩ decoration. Decoration. Eragwo ĩrĩa macini ndũkanahutie. Rĩu mũndũ arigagwo atĩrĩrĩ ahũrage na moko. Mũndũ akoragwo akĩrigwo atĩrĩrĩ wagiririo ũrĩa ũngĩagũrire macini ĩyo supermarket
amegure igithira agithia kirwo they are not on stock no era ile wiga hagura na moko kwa nyumba na ndiraruta wira no arata kumoka kaima nginya na macini ya kuhura nguo na waire tu ni mararakara muno tondu wagurire yake ndurenda ningi tuhuthire ni yake wagurire no umenye na ni horo na ire tu maranginira experience nene agoka ka orientwo mande guku akonio kuhuthira a certain apparator agathi nyumba ĩngĩ agakora nĩ different na kuwa konio makagĩa na ũgĩ mũingĩ mũno no wewe hara na kaparĩta kama kariko gaku no ko ũĩ gwakia no ũĩ akirie rĩrĩ akia rĩrĩ rĩngĩ agĩa na experience ũndũ ũngĩ ningĩ iritũ itũ mareka nĩ gũ compare manyũmba okay arandĩkĩtwo Lavington no rĩu nĩ athiĩ Kayole iga comparing ona ritida ikwira kwenye nilikuwa ona ararora akariwa atiriri riwa marario mboco na ngima mboco na chapati mboco na ki no kula mari ya umuthi nyama nguku thamaki na kuna pizza igatuma no that's another mistake iratuma iritu tino marege gukindiria tondu niko compare handu hakuiganira na uria makora ona andikani maga compare mamu iritu ya ndena ke ari mwega arahura kabathi wega uyu ri ndoi kuhura bathi wega no niwe kuruga chabaci cire unura riu na menyaga ndiki mundu we muno ukamwendera kiu ugatigana na kiria ikaro no ukorwo iriria mwana ria hwaini citumagwo hwaini mecieta 10 tari mwiri twa kwena iritu 20 aratake na murare chabaci na murare yake ngima na mboco akahura bica hashtag maneno tikurie ni hashtag ngima again Gima again with the mboco igatumwo kuri contact ciake twendi nacio contact icio ciake twendi igatumirwo angi twendi ngima yaku kaima nayo nĩ issue ingĩ tũkwarĩrĩria ya thimũ nĩ ĩrathukia mĩciĩ tondu kaundu gaku karasakirĩtwo all over kaundu kaureka karahurwo mbica gagasakirĩtwo na nĩ ngwenda andũ maikarage ta nyumba ya Naman nyumba ya Naman number 1 Naman niwe warehire mũirĩtu wa wĩra okay nĩ tũraigua mathĩna maingĩ maroneka thikũ ici tondu mũthuri nĩ warehire mũirĩtu wa wĩra rĩu mũtumia atũraga nĩwe wamũrehire ndikamwarĩria na wairĩtu tondu arehirwo nĩ mũthuri rĩ ndagatĩa mũtumia ũndũ wothe atwaragĩra mũthuri tũramakania kairĩtu gaka kwa nyumba ya Naman rĩ karehirwo nĩ Naman nĩma na gatiarĩ na hashtag maneno gokire gakiona mũndũ nĩ mũrwaru leprosy gakĩanjia kũhũthĩra kĩndũ gĩtagwo protocol gathire kũrĩ mũtumia no gatiathire kũrĩ mũthuri gatiahũrire mbica na gakĩanjia kũmahe the idea of what they can do inyuĩ airĩtu mũrandĩkwo ona inyuĩ no ũgĩe na idea ũngĩtwara thĩinĩ wa nyũmba ĩyo na korwo nĩ ũhonio wao tondu kairĩtu gaka rĩrĩa gokire gatiarĩ na ihinda rĩa kwĩyenda ona gatiamerire reke ndĩmũtware niĩ ndĩkũmerĩra kamerire ko gagĩtigwo gakĩruta wĩra wendo mũnene mũno nacio nĩ airĩtu ĩrĩa tũrenda Naman nake rĩ areheire mũtumia wake mũirĩtu nĩ kũmwenda nake mũtumia wake rĩ areheirwo rĩ akĩenda kairĩtu gaka na nĩkĩo rĩrĩa akerire kairĩtu gokire gakĩmwĩra niĩ nĩ ndona mũthuri waku nĩ mũrwaru no twĩke 1 2 3 nĩ angrabire ciugo iria erirwo na agĩthiĩ kũrĩ mũthuri wake rekei tũgaikaraga tũtĩanĩte thĩinĩ wa nyũmba because anybody can be the helper of the other. That is true. Andũ mangĩikara ta nyũmba ya Naman wendo mũingĩ kwenda ũrĩa ũngĩ ateithĩke hatarĩ kũhithanĩra hoiti mũthemba. So Lucy tũgĩtirĩ harĩ nĩ ngwendaga rĩrĩ ũtwĩre tu rĩrĩ a bit about yourself. Where do you see yourself in the future? Nĩ ũkoretwo ũkĩruta wĩra ũyũ for some time. Now, I don't think you're about to stop talking employer. I will. Yes, so maybe ureona ugikatia in the future. Like I have been so consistent and I'm very proud of myself. To be consistent. Na nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, you don't plant a seed today and get a fruit tomorrow. Yeah. Nĩnjeteire kũgethwo na mafruti nyingĩ
na nikio nguririkana episode ira twaririe na ndakwiria ati aya in the future ni ndirarora gukorwo in parliament Kivyo. Ngiaririria na ngitetere andu itu in the right place kule ingihota nginya guthondeka mawatho maria marika maundu maya. So I'm seeing myself climbing the ladder higher and higher. Amen. Through the help of God. Kiroto kiega kinene. Very true. Wow, thank you. Hari kaundu ngienda kuongerera itana kuria? Ngwiciria ni twageria kwarangia tumaundu twingi twahutagia na maria tutakihutitie eroreire itu ni tukwenda na no matutumire suggestions no mututumire suggestions na ningwenda kuga ati maundu maria ruci araria it is not about life and death. Yes, mutikague roritu. Yeah, true. Tondu kuri mundu kuri andu maranyandikira messages makanjira maundu macio rauga tigana namo. Tondu ni gutuma iritu itu makakiuga maundu. It is not about life and death. We are just trying ni kugeria turageria ku highlight the do's and the don'ts, na they are not the standard. Yes, yeah, it is true. Yeah, ni opinion ya uria turona maundu mangiikara uria mangithondekeka. Pick what is important na kiria kingi apply gwaku to nginya ki apply kwa mundu ucio ngi akagota ya wakini. So thank you for saying that they are not standard. Ati niguo kwagiriire guikara haha moiretu agirwo kuro 20,000 well last ni ingi afford this much. So I totally understand what you're saying. No ngiko we wina topic ungienda tukorwo tukiaririria, please reke twariririe. Lucy ni akunjirite hindi ingi ni akenda twarie uhoro wa ciana rimwe ni ciganagirira igenyo igaikia airitu muno magerio-ini muno. Koguo ni wega ni tukahutia topic itiganite hindi ingi na tugacokeria Lucy ngatho muno ni wirutiri munene muno gukorwo ati haha na ithuĩ rita rĩngĩ na rĩngĩ gukorwo agitikira kwaraniria na niĩ nawe nigetha mĩciĩ itũ ikorwo ikigacira. Ririkana tugire ati riria utena thayu hari uguo muciĩ ona wĩra-inĩ wathie ndũrĩ hindi ũtuĩkaga productive tondu tinda ũkĩrigwo rĩu mũndũ ũcio ndigire muciĩ rĩ twanegenania rĩ hihi atigirwo atĩa na ciana. Koguo ni wega tukarĩrĩria maũndũ maya nigetha tugaikara twĩna thayu na arĩa twatiga muciĩ tugakorwo na nĩ mateithirie ciana citũ makĩria ũrĩa tũngĩciteithia. Tondu wona ũrĩa Lucy atwĩra we no urutaga ciana ici tumaundu tuingi gutuinira kumonia gotheru guikarania na andu na gwika tumaundu cigakura iri ciana njega iri na foundation njega. So let's embrace each other, twende aria matwandikite na ithuĩ twende aria twandikite. So God bless you so much. Ungienda gukorwo kinjariria hihi we wanaruta wira wa nyumba kana hihi we mwandikani, we welcome guko thiini wa kirathi gia Karo Kinyugo MWAURA. Namba yako ya thimu ni 0722919062. Ingienda unyandikire iri SMS kana WhatsApp in case ungikihurira ngoro tari uguo mathaa macio meri twaspenda tukirekodi no uhure njage kuoya wicirie hindi na respond hari call yaku. Niki ingienda ungihurira unjage rumaniriria na ka message na ningukorwo ngigu call back. So God bless you so much. Na Lucy nto kumuhe kanya ga gucokera namba yake ya thimu ntigo Lucy neguo namba yako ya thimu ni 0724358876 na nditukuri kuri ya YouTube tureita Lucy wa Nannies. Nituramuthaitha muthie na mbere na gukuria channel eno na subscribe na turio TikTok Lucy 710 nituramuria mutu follow na nigetha tuhote gukuria channels ici. Nitukenete muno gukorwo turi nawe na Ngai athie na mbere na gukwandandura gukwaramia biu na nyumba tutikianirie mwirareri agukinyire oro hau. So God bless you so much. Nginya hindi ingi tuonane na tucokeria ngatho kambuni ya Brico Homes to niyo irugamirire kirathi gia Karo Kinyugo MWAURA na ngwiraga twina projects kundu kuingi o kurutia kuria mwena wa Chakanyiri, mwena wa Sagana, twina project itiganite Juja, twina migoda Matu, twina Gimala na nginya Kitengela na kuria mwena wa Mai Mahiu na finally mwena wa Nyahururu. Ungikorwo hari project ukuigwa we ugithukio guo no wende gukorwo ukiinvest na Brico Homes, horera Pauline kuhitukira 0721077077. God bless you so much. Nginya hindege murore magukumia na ndi mwendete ritwa riakwa ni Karo Kinyugo MWAURA. Kiria ndenda muno ri ni hena kadamu ndona haria kianda na nikangenie ni kuga guku mai mekuo
koguo either kurima urimi wa anything boga ke na no ige ona ng'ombe ciaku guku citigũkorwo na thĩna na kĩndũ ta maĩ ũguo na thitima nĩ ndona nĩ cikuingĩra guku koguo nĩ kũndũ gwĩ sawa kabisa. Gũka gũkũ gwĩ kĩndũ warĩhio nĩ Brico Homes site visit? Aca ndoka ũguo ndoka free